Barithi ni Paris. Yes. Na wathi Tiffany. Marathiete kuria gweta ogithi Kisii. Yes. Ukiona kundu mwari wa wekire atia? Ahikire. Athire akihika kuo. Akiga mundu ni endaga kona ukonanagire. Ukonanagiriria. Gutiyari undu mitaratara no kumenya muiri tondu agithie bururi wa kuraihu ona matakihariirie ri tungithi turianire o uguo irio cia kawaida ri ni towe ona mukimenya mwana wanyu kuri athire. Yes. Riu abarithi ni maragithie na matingithio ro uguo no guthie nginya a few men here and there. Nothing formal but just going for the immediate parents. Yes. Na kuma athire ri ni gicagi kuo tondu ni kundu gwetwo Gisusu. Gisusu ni kura yue kata kundu thiini. Ni thiini. Yacire Gisusu ri. Na githii ri Gisusu ni wa Rubuku. Mara itura ria wa Rubuku. Bare Kabuku. Kabuku ga Githii. Yes. Maraithie kundu kuu gwetwo Gisusu. Ukiona mwari wao kuria kiri atia? Kuria athire. Yes. Maragitungwo wega muno kuu. Ona family o niri muini wa nyamu ino yetagwo Obokano. Obokano ni ndu. Obokano ni rugita rwihoro wa Githii. Ndu igua Nyatiti. Wa Ndindi. Nitu ria wa Ndindi. Riu kuko no kuri yetagwo Obokano. Rwihoro nene. Well, it's not if you are not from that area, you don't find that music very interesting. Niguo muoboko wao. Tondu kihura ni mundu aikarite thi. Ndakiona iyo mari baba kiandi rwimbo roro akiria ri ni miru mainaro rwimbo rwa gikubua kiatho no ri tu inaro rwitu ungiona ngigite guku thenyu uyu ni bunene riu roro mari baba kiandi kiandi bari baba kiandi kiandi baba ni bari banyi wenye so ndindi wagare ndona ureirwo kuria Boma riu ya kuria gwa ikamba etwo Kithembe ya kuone wa Ndindi riu kou ni Obokano. Yes. Maraitwo kuone muini wa Obokano bari baba banyangweso nyangweso bari baba banyangweso nyangweso baba ningali wati bane ndindi ndaigwa ndindi ndaigwa ndu ekondo kone kwa kwenda nginya wanu man wanu na maikoro wa wanyu oyo ngwecia niwe Tony Yanga guku. Yes. Malaika rako Kisii Kisii tikondo ngethie no coke umete Kirimaini kutoka mlima kwenda Kisii ni safari. Yes. Iyo ni safari rabatara o mathaa several hours. Yes. No na ndo mumete o General China kuria hete keicigo thie General China guthie Githii ni megwitamburuka bururi. Yes. Maraba marakenio muno ni makaribisha makari ona andu aya nuona ni maratutanya makirihite nginya muini andu no kore thogora woyu na Samindo ni itwara-ini eto tuti uhoro wake uhoro wa mathogora guku tondu ngita ni ngita ona ya nduire ona e wa Ndindi ito twara ora ni ruwa oru wa ng'ombe maraikara kuu uragituika riu ri tondu ni ugitukire ni maragire gutuguo. Yes. They were very excited kuria delicacies ciako kindu kiramarituheire ri ni yeto tanya muicio buka kwa ura guya kirira marituheire magire hii hii kidogo itatupeleka mbio. Hii utaondoa kwa sahani yangu.
Oyonga mnataka muondolewe nini? Hii tumunundu. Geiro ginyaguya. Tumunundu kwanza unajua kuna kamoja nimeona kakuiva vizuri kako hai. You see, they don't even cook them a lot. They just saute. They go saute. Niko ligithio kamwaki kidogo. Una kale nema ko hiyai. Niko ko kamwe. Kala ikiathari. Na ale yako ule kala ikiathari niko majagia nake. Nako. Akahurukire ke. Bere. Tumundu mutaondoa kidogo. Tatushinda. Ile ndo raiwa. Shendo kuigwa nyamwichi mono wageciria ni iraturikira kanua. Kaondoka ukikega. Yondo ici tinjaga na ni wege konyo nayo kuri o muthuri. Anake atukie na otoni amafombe. Ni tugerie nao. Tuona marara wega rucie no twiringire. No twiringire. Na mboga mehirega. You see, Kisii do a lot of vegetables. Mesageti, meria etagwo. You know they share the Luos, Kisii, Luyas. They have something similar. Mureda. Mare mureda, sageti, ne mare salati. Ne kule ne getagwo mashebebo, mashebebe. Era tipo mashebebe. Yes, na salati. Umaru gosho. Siothe. Ni andi ya manya neki tondo mondo ahutiria ngimega tuika kinjani kimbishi marake riugo tonde marugirwo stew ya njogo the you see wako gwe sirio rugo ritu gutakoragwo ri ni njogo sirio sito step neki ni bebe boso na jahi. Yes. Kimwete mania na kuria ukomirire kidogo na ukogwa kwa mwezi miwa gathe gatagatia. Ko gaturi. Ni kuri njogo. Yes, you sita ojugu mawe. Ya garecio ici. Yes. No njogo karanga ri. We actually wow, I'm seeing them. Njogo karanga. Marakora he mundu na ligari go hari ai. Higari na thiori siraria na njogo ikombe ine sigithio iria igigikata igikarangagwo they were very excited na ni athire athondekwo stew kau hindu mathondekagia chama muno akagira muno akagwa gaka ni goka wega ndio marae bangirwo gwatuka athuri mathie tauni yo ya gicucu metherwo kundu mangeigirira guku kawaru bukuri tipana mbaya yes ando magutha mehu iri manyihie hwai ururi-ini ucio wake wage susu atumia na to wetherwo kundu kou riu muthenya ungi makiumagara ri wako gwe kindu kiramagegirie ri ni ati maraguthirwo mundu gakonia nuthu ka njugu karanga gakonia njugu karanga marau wa perisi ijiti bebe ati boco ya nyayo ito cia bebe ya jari etahiana ihenya githigo ikitige zigo ichi ni njugu karanga na gitari cama ni githigo ni kiri utubia with a very large endosperm orokehia ajero akehia ni gutagia mata na nikiumaga yes maratumwo mundu ki maratumwo mundu gakonia mauke na njugu karanga gakonia aiko gakombe kamwe tutionaga rugongori tuciiguraga ndukari na itiraithi na nuona ikitwero tuthie twikinire na ne ndonio haha ni korera meta na korera kanyanya na ndonio ni korera uria ngucie karanga kienda twituri ni ukirugarugagia kiraruguo turia twerugagira kahua ni mathumwo mundu gakonia ya na keri ndio andu aria me mibango matia guthie na an older generation and a younger generation just in case they require some ishoka yes anaka ala imaga inuona tu aothuo maga ijogo sikiria jaba miaka 8
Marona kuria njamba. Cironi utinda tugitinia karima kanini. Nĩ andũ a njamba he ũndũ njũgũ yao ĩthondekagĩrwo exit ya kamwe na ngĩkũne waramie karima kau ici nĩ koromo gakĩria tũgagĩbangwo turuci cia nginya gĩthurano mena stoko accompaniment cia njamba ciĩtagwo tools ũrĩa ũthiaga mũkawa utakura na nini accompaniment na nĩ kũringana rĩu na mũtarukĩre wa mũndũ arĩa atũri mũno wa kũu rĩ nĩ mamenyaga kũmĩiga kanua rĩu matibataraga accompaniment no rĩu ithuĩ rĩu consumer rĩ aingĩ nĩ mabataraga kĩndũ ta gĩa kũmĩ-maintain kanua aitha njonjo njũgũ iũguo yes kwĩ woria nginya mamĩtanukaga na kando ti kando mũcumaa it's as weird as it gets that's a topic for another day no nĩ marakĩgirio mũno makinya kũrĩa kwa General China mokĩte na njũgũ mũndũ gakonia nusu cia gũkaranga yes kiumia kĩgima na kĩndũ rĩ nĩ marokĩra chai na kĩ na njũgũ nyina wa Felisi karanga tũnini nĩ tũroka wega ndaigua mũndũ agĩtũnũra ũguo na nĩ araigua kĩriganĩrwo nĩ macirĩ na mathĩna tũringithie mwaki nĩ akenu gĩcucu nĩ maragĩikarire wega mwarĩ wa itũ kũu agũrĩtwo nĩ iria ũkĩ nyama na njũgũ mbere kũu matingĩtunĩhia njuĩrĩ biro atĩnirĩ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũranyita ũguo ciramunyuo cĩ itina very excited though they must be njũgũ mũndũ gakonia katabu thaa 10:48